Ndambĩrĩria show ngoragwo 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 Wakarĩndĩ wa ndĩthi ndũrĩ katigana Horera, wambagĩrĩria. horera. Gũkũ nĩ kiki na keke. Horera. Kĩhenjo na kĩhiki. Horera. Now. Horera. Nĩkĩ ũrenda? Ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, Yes. ona mũthikĩrĩria nĩ aiguaga gatagatĩ ga thaa 4 na thaa 4:30 wakarĩndĩ akoragwo enomo. Yes. Na nĩ kamũira ũtumũrĩte kĩ kanua kau gaku. Ũgũrũkaga baadaye. Wambĩrĩria Tũkauga no sawa. kwaria. Ndanjia kwaria ũkagũrũka. Ndũngĩhota Ũkarehe ndai- ndũngĩhota kwaga gũthikĩrĩria. Ona si niĩ. Ũrathikĩrĩria ndaimono nĩkĩ? No nĩ- Angĩkorwo nĩ wamenya nyamũ nĩ ndaimono rĩ, nĩkĩ kĩratũma Ona nĩ ũmĩthikĩrĩrie? ũreruma. Nona nĩ ũreruma. Aca niĩ ndiĩrumĩte. Ndaimono, ndaimono harĩa ĩkoragwo, waigua kĩndũ gĩetwo ndaimono. Ndaimono ndĩkoragwo na mwĩrĩ wayo. Ndaimono ĩhũthagĩra mwĩrĩ wene. Na caitani wauga ndarĩ kĩndũ gĩake nĩ kũiya iyaga. Ĩĩ. Tondũ nginya mwĩrĩ. Akahũthĩra mwĩrĩ wa mũndũ ũgathiĩ kũiya. Akahũthĩra rũrĩmĩ rwa mũndũ ũkaruma. Ũkarumana. Ĩĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ ndaimono. Ndaimono no ũrĩa ta rĩu ongorwo nĩ ngwaria ũru, ngorwo ndakomborithia caitani kĩ? Rũrĩmĩ. Ĩĩ rũrĩmĩ ndĩmũkomborithie. Ndamũkomborithia rĩ, aruta wĩra narua acoke eke atĩa? Agũcokerie. Anjokerie. Bata nĩ acokie. Akorwo Hathũraga caitani akorwo oya rũrĩmĩ rwaku na rueke biũ. No caitani agakũhũthĩra rũrĩmĩ rwaku ũkaria gũnĩ as long as as long as as long as nĩ agũcokeria hau hatirĩ thĩna mũno gũkĩra atũre naruo. Rĩu ũgĩthiĩ kũiya rĩ, caitani akoragwo akomborete kĩ? Akorwo mbori akomborithĩtie ũkorwo ũmũkomborithĩtie moko. Ĩĩ. Na magũrũ ma gũthiĩ gwĩka atĩa? Kũiya. Kũiya. Ĩĩ. Haya, wathiĩ waiya. Ithe ndaiya. Ũmũkomborithĩtie. Nĩ acoka rĩu agũcokeria harĩa wonaga nĩ wĩhĩirie, anga ndũneka wega. Ĩĩ, ũru nĩ athiĩ athi namo biũ. Ĩĩ, caitani ndakoragwo na kĩndũ gĩake. Nĩ kũiya. Nĩ kũiya aiyaga. Wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega. Mwathani agocwo. Amina. Karibu. Amina. Karibu. Ĩĩ. Ngai, mwena ũcio ũtungataga. Na mũciĩ wa Kĩnyarĩ. Na mũciĩ wa Kĩnyarĩ nĩ inyuĩ mũrehaga Family Matters. Ndĩreciria ndũkakwa wa Ngũnjiri. Mũndũ eciria atĩ nĩ assistant pastor wa kũrĩa PBB. Kwa Evangelist Lucy Ngũnjiri, mũndũ eciria kuo ũtungataga wĩ assist pastor. Wĩhorerithĩtie haha. Amen. Ah, ngĩme, atĩ wauga amen. Akĩkũmenya no mũthenya no ũrĩũka. Ĩĩ, hatikorwo na ihenya. Mũthenya nĩ ũrĩũka wone rĩu nĩ weka atĩa? Rĩu no atuĩka ũguo gĩa serious. Ĩĩ, Yes. ũkorwo wĩ mũndũ wa bata. Karibu Bazu. Nĩ ndakena Karibu sana. nĩ gũkuona na ndona mũthikĩria wake mĩtambo-inĩ. Mũthikĩria thank you very much nĩ kuma kũrĩa umire wauma kũrĩa umire kũrĩa uma wathikĩria wathikĩria woka ningĩ waingĩra handũ harĩkũ? Muoroto. Waingĩra ha Muoroto FM. Asante sana. Thank you mũno mheshimiwa John Njogu wa Njoroge mena mũndũ ũgwĩtwo Henry Kissinger nĩ tabarĩra ĩrĩa megũtũreheire twarĩkia tuoka rĩu haha na mũgeni mau uma kwetagwo Moro wa Fiscal Africa. Wacoka we wanjĩrĩria rĩ woka na mbeca. Ĩni. Woka na mbeca cigana? Ah, gũkĩrĩ kwega. Wauga nĩ andũ 10. Andũ 10. O mũndũ mbeca ciake. Ngiri 150 150. O mũndũ 150. Athiĩ thimũ-inĩ harĩa. Egwĩka atĩa athiĩ harĩa thimũ-inĩ? Arathiĩ thimũ-inĩ yake. Yes. Akĩmatha ngiri 150. Yes. Iria irathiĩ na andũ 10. Kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa mwena wa Paybill. Agetio kĩndũ gĩtagwo business number. Business number mũthikĩrĩria arandĩka 97 32 32. Ũcio nĩ eka wega. Wanyita? Wamũtarĩria wega. 97 32 32 Ĩni. Akaunti ekĩre emu amount ekĩre ciringi 99. Mũndũ ũcio akĩrĩ sawa? Eterere mbeca. Mũndũ ũcio akĩrĩ sawa na no mbeca gweterera wone cia kũhota gũthiĩ. Ta rĩu korwo ndiarĩ na mbeca ira rĩ, nĩ itangĩrakĩhotire gũthiĩ kĩrĩa? Gũthiĩ ngoma tupu. Nĩguo ũraire? Tondũ niĩ nyũmba ĩyo yakwa ndaga ũngĩaga gũikara nyũmba kahinda kanene nĩ ĩgĩaga mbũmbũĩ na ingĩ living things ingĩ ikaingĩra kũ nyũmba kũ. Ĩĩ. Ta rĩu ira reke ngwĩre ndĩrakorire ndatara wega ndĩronire nyenje 57. Nyenje 57. Nyenje 30 iria ciĩ ĩriũ. Nyenje nene biũ. Nyenje adult. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya. Ndĩracoka ndĩrona mbũmbũĩ 19. Njagathi 69. No. Ũngiuma nyũmba icio nĩcio cikaraga kũu. Njagathi 69. Mbĩa. Mbĩa, mbĩa teenager. Mbĩa ti ũguo ma teenager, teenager, teenager. Ici reke KCPE. 20 ĩ. Mbĩa ihana Si KCP, mbĩa ti KCP, mbĩa iria irorete kũgimara gĩtiribũ gĩkĩ. Korwo nĩ andũ. Tondũ ũrĩa irainaga rĩ, ũrĩa irainaga ndũĩ nĩ gwĩtawara kũu. Ĩĩ. Ndũĩ cinaga rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo kĩrĩa thege hakuhĩ kũrua mararanja gũtirĩ. Rwĩna wada? Ndiũĩ. Na rwĩmbo rũraina cirainaga kũu ũguo irathiũrũrũka ũkona nĩ iraina hakiri-inĩ ciacio. Ĩĩ. Tondũ ũngĩigua atĩrĩrĩ, thega nĩ araugire mararanja gũtirĩ. Ndũĩ tene nĩguo matuĩke anake matuĩke ihĩĩ matuĩke nĩ megũthiĩ kũrua rĩ. Mathiũrũrũkaga mainage. Ĩĩ. Mathiũrũrũkaga mainage. Ĩĩ, mainage kũu makaina makaina. No mũthenya ũrĩa ũhoro ũcio ũgathira, nĩ matikaina rĩngĩ. Koguo mararanja gũti. Maraina atĩa? Mararanja ndũĩ gũtikĩrĩ thega nĩ akĩ nĩ akĩ rĩu. Ĩĩ. Rĩu rĩu mbĩa irainaga. Ndaiguire tubu tubu. Gĩtanda kĩamĩra. Gĩbogo yũke, Mungu yũke, Nyameni yũke. Na mami nĩerwo ndemete ngaigua guoya. Ĩ na baba nĩerwo ndemetwo ngaigua guoya. Rĩu nĩruo mbĩa iraina, tondũ nĩruo rwagĩrĩirwo kũinwo korwo mbĩa icio nĩ andũ nĩguo mangĩraina, korwo nĩ andũ. Ithondekete kamũcabara. Ĩni. Ikĩũrũra gwaku. Ĩĩ. Igĩkũithagia. Ĩĩ. Na mami nĩerwo ndemetwo ngaigua guoya, kĩbongo yũke, kĩbirũ yũke. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu korwo nĩ andũ rĩ, korwo nĩ andũ rĩ, rwĩmbo rũu rũkĩinwo rĩ, mwana arĩ kuma kũrĩa itĩri, akinya nĩ mainaga. Nĩgetha maina rĩ, oka rĩ, rĩu arenda aheo mbũri. Nĩ ũndũ wa kuma Njandũri. Ĩni akĩheo gake, akĩheo akĩheo kĩheo gĩake. Ĩni. Ĩĩ. Rĩu nĩcio mbĩa irathiaga atĩa? Ndemetwo ngaigua ũguo kĩbongo yũke. Rĩu no ũtori tiguo kĩbongo rĩ. Cikuga kĩrĩa irĩaga. Ĩĩ. Kĩbongo nĩ irio. Ĩĩ. Nĩ mũthenya wa mbũri, mũthemba wa mbũri. Ndemetwo ngaigua ũguo. Ĩĩ. Kĩbirũ yũke. Na mama nĩerwo ndemetwo ngaigua ũguo. Rĩu rĩ, wanyita ũrĩa gwathiaga? Rĩu mbĩa no cinire rĩrĩ, matigwĩtia mbĩa ndĩgwĩtia mbũri. Na tata nĩerwo ndemwĩte mũkũro. Mbĩa ĩngĩenda kĩtheo kĩ? Mũkũro. Na ngara yũke, ĩ ũrĩa cirũmaga ngara. Ĩĩ, kana rĩrĩ ũrĩa cithũkagia nguo, nguo ũkona nguo ũhithĩte handũ, mũnyinyi yũke. Ũrĩa ndũĩ mbĩa. Mbĩa yendaga harĩa gũtwara hathara, harĩa ũhithĩte. Ĩgathiĩ kana nĩ kwananga. Atĩrĩrĩ, he mbĩa, rĩrĩa ndekĩraga wa mũnyinyi rĩ, he mbĩa ma yandwarire hathara. Mbĩa ĩyo rĩ, ndaikaraga na nyuki. Ndaikaraga na nyuki. Rĩu rĩ, nyũmba ti ya mbaũ? Tũikarĩte ũguo nyũmba ya mbaũ. Nyũmba ĩno yakwa rĩ, niĩ ndaikaraga ndĩ ika. Mũtumia akoretwo ora ũrĩa mũborana. Nyũmba ĩno ĩngĩ rĩ, yarĩ na mayengo. Yarĩ na mũhiki. Ĩĩ. Rĩu mbĩa ĩno rĩ, na ti ĩmwe, no ngwĩciria nĩ mbĩa rĩmwe, kwĩ mbĩa ya thomu. Kwĩ mbĩa, o ũguo ngwĩra ũhoro wa ndaimono, ndaimono no ĩingĩre, no ĩkombore mwĩrĩ wa mbĩa. Nĩguo ĩthũkie mũ Mũndũ. Ĩthũkie mũndũ na ĩthũkie mũciĩ ũcio. Rĩu mbĩa nĩ akururagia kĩndũ kuma na gũkũ gwakwa kĩrĩa ngũtigĩtie kũrĩa, ĩgatwara kwa kwao. Kwa mũhiki ũyũ neighbor. Ĩĩ. Haya, no mĩario ingĩ ona ngũhenetie, mũhiki gwakwa gũtirĩ cabaci. Ndĩ nĩ twaragia, ĩĩ. Mũtumia ora watigirwo ũgĩtwara na neighbor. Ĩĩ. Andũ nĩ gũteithania. No na gũtirĩ kĩndũ neighbor ũcagũragĩrwo nĩ Ngai, we ndũgecagũrĩra neighbor. Na ũmie kũu kwa neighbor nĩkuo ũngĩhota kũhoya kĩndũ. Korwo nginya mũgerie kũiguana na neighbor. Rĩu rĩoyaga ĩgakoya cabaci ĩgatwara kwao. Kwa neighbor. Kwa neighbor rĩ, ta rĩu neighbor nĩ arĩ na nyau. Nona nyau nĩ ikũrĩa cabaci rĩ. Ĩyo. Ĩgacoka ĩgakururia kanyama kuma gũkũ kwa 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 neighbor. Kwa neighbor Mayeng, ĩkarehe gwakwa. No no kau rĩu ndingĩrĩa na ndirĩ nyau ĩngĩkĩrĩa. Rĩmwe rĩ, anga twarĩ na ng'aragu. Ng'aragu ti hĩndĩ yanjĩrĩria. Twarĩ na ng'aragu. Haya. Rĩmwe ĩgĩkururia thogithi yakwa. Ĩgĩtwara ũ? Kwa neighbor kwĩ Kwa Mayeng. neighbor, ĩĩ. Kwĩ Mayeng. Ĩĩ, Mayeng ũyũ rĩ, nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo. O kũu twandĩkĩtwo kũndũ kũmwe. Ĩĩ, kwa John Jesu. Na mũthuri ũyũ nĩ okire tondũ nĩ okaga kũmũrora. Aya. Mũthuri nake andĩkĩtwo matanya. Arĩ na mũthuri. Ĩĩ, arĩ mwarimũ matanya. Rĩu harĩa mũndũ angĩkorwo ũcio andĩkĩtwo na kũu na ũcio na kũu. Na nyũmba ĩyo nĩ marehanire bunjo mũno. Ona nĩ ndaumire ngĩmwĩra nĩ yakwa. Na harĩa mbĩa ĩgera, Ĩgeraga. na tũkĩona haha mbĩa ĩgeraga rĩ, tũtigũthinga. Tondũ rĩrĩ, ona Dr. William rĩ, ithe ndaugaga rĩmwe ũgĩthiĩ Zimbabwe to nginya ũkorwo na visa. Kuo mĩhaka ndĩkũhingwo. No ũthiĩ kũrĩa ũkwe. Ũkwenda. Ĩĩ. Ningĩ mbĩa ĩno rĩ, nĩ ĩramenyithania gwĩkorwo kwĩna thĩna nĩ ĩkũmenya. Kũrĩa kwĩkorwo gwĩ kũru nĩ ũkũmenya. Tondũ nĩ ĩkũra yũke na kũ? Na gwaku. Na gwakwa. Gwĩ kũrĩa kũngĩ ũkamĩkora. Nĩ ngũmenya ona atarĩ kuo. Rĩu rĩ, o mbĩa ĩno rĩ, ĩkĩingĩra gũkũ kwa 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 kwa, kwa Mayengi. Kwa Mayeng. Ndiũĩ nĩ atĩa yeciririe. Tondũ nĩwona gũkũ ndĩroya nguo. No rĩrĩa yokire gwakwa rĩ, ĩkĩoya wa mũnyinyi. Yoya wa mũnyinyi rĩ. Na niĩ nĩ wa mũnyinyi ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ toro. Na nĩ kuma mũthenya ũcio nĩguo ndaugire gũtirĩ hĩndĩ ngakoma empty handed. Tondũ ndakoma empty handed, nguo imwe ikora. Ya mũnyinyi rĩ, ĩgĩkĩra na wa mũnyinyi. Ĩgĩkĩra. Ĩĩ. Na wa mũnyinyi. Ĩgĩtwara kũ? Kwa neighbor Mayeng. Kwa Mayeng. Haya. Na ĩgũtwara o harĩa ũyũ rĩ aigaga naho nguo cia Cia mũthee. Haya. Aiga na iga harĩa. Mbĩa ĩrĩa ndiĩ kana no kana nĩ mũtumia wayo rĩ. Ĩkĩoya wa mũnyinyi wao. Wa Mayeng. Wa Mayeng. Ĩkĩrehe gwakwa. Na rĩu yarehe gwakwa rĩ, ona harĩa thĩna wokire. Na andũ mamenyage, andũ mamenyage mũngĩgatuĩka nĩ mũratigana na mũthuri waku kana mũtumia waku, ũkamba gwĩciria kerĩ na mũgaikara thĩ mũkaria. Tũtũraigua nĩ kwaria, kwaranĩria. Tondũ nayo ndaimono gũtirĩ handũ ĩtangĩingĩra caitani athũkĩrie mũciĩ. Wa mũnyinyi waku wĩkũ? Wa mũmanyinyi rĩ, niĩ ndokĩra ngĩwaga. Ngiuga atĩrĩ, ona ndigũtinda ngĩthumbũka ĩ, ona ti gĩtiribũ kĩa heho. Ũgĩikara ũguo. Haya. Ngiuma ngĩthiĩ wĩ? Wĩra. Wa mũnyinyi kumbe nayo mbĩa yũkire. Nona haha gatĩ-inĩ haha rĩu njikaraga kamũira horetie kagwatĩra pu. Rĩu kagwatĩra kwa mbĩa pu na rĩu kwĩ hĩndĩ kehoragia ko kenyewe. Ĩĩ nĩ karĩ taima. Gakamba pu ko kenyewe gakehoria. Karĩa gaka mũkebe ũguo. Ndiũĩ nĩkĩ gĩthĩ gathitũkaga gagathimũra hapu. O haha next na kagwatĩra rĩ. Nĩho nĩho eka atĩa? Hiyo wa mũnyinyi wa mayengo. Wa mayengo ĩrutire mwena ũrĩa. Ndiga ndangũra harĩa ndiga nĩ yokĩire. Na nĩkĩo njũraga nĩ nyendaga onani mũndũ to nginya heteanage mataro. Ũhoro ũcio nĩ wagĩire nĩ waheire kĩndũ gĩtagwo trauma mĩaka 28. 28. Tondũ nake mũtumia ũyũ wakwa Oh. mũborana Oh. ti gũthiĩ athiĩte niĩ nĩ nithiĩte wĩra no nĩ orĩria oka nginya kũrĩa ndutaga wĩ Ũraga wĩ. na niĩ akora itakinyĩ Ũtakinyĩte. itakinyĩte Aha. Na mũrango rĩ tũtingĩhingaga na kuburi no kweheria karũtarĩ karũ kamũtĩ ũguo karũbaũ ũguo eheria na ingĩ Aingĩra. na akinyire hwainĩ ona gũkũ kũ no kuo kũhea kĩbiriti gũkũ kwao Kwa mũyengo. wa mayengo aheo kĩbiriti karatĩra ndakĩigua harĩa karĩ akagwatia next just next Agĩkora kĩ? Ohagakanĩra ona kaba gatawa kau gatangĩarĩ na maguta tokorwo gatiarĩ na maguta niĩ nĩ ingĩamenyire mbere tondũ no mĩaka tingĩakanire agĩkora gathara mwaki kau ĩno ndakorire agĩcina nyũmba akĩrĩ kũingatwo twaingatirwo nĩ John Jesu wĩra wakwa wathirĩire hau na mũtumia wakwa mũbarana orĩire hau. Orĩire nĩ ũndũ wa Orĩire nĩ ũndũ wa Wa mũnyinyi na mbĩa mũmenye mbĩa cikoragwo nĩ ihũthĩragwo mũno nĩ caitani na hĩndĩ ĩyo rĩ aingĩra ũguo rĩ nĩguo anjie kũnegenia rĩ auge nĩ gũcina nyũmba rĩ kĩbĩa kĩbĩa kĩhara kĩndorete ũguo nĩ ta kĩhakĩte lipstick mũniũrũ no ndamenyire kĩbĩa gĩkĩ rĩ nĩ kĩndĩmu. Oi, Magai.